ne hai cari ai torari a caga e mo e account in a kirenyaga ma che rolerai coi rueria wishi ma che ya do da ma ko fanerio ma che ya Kuri gana da maris wairimo, area ya ni katakate kata tuari ya me kuyete goko itura iniriri. Tira isi mere, no umane abotira kwe dhara, no siwe dharira ni wemune ne wao. Tono ni tuwele kakomonyita itura lage toine, na kiura na ngoko na kiura na mburi. No mwodhene abota kura na mburi yenge, na abota kwe dhara nora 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 muridi. Aya orona dhuda wito mea ma marabea. Asini moto abota konyita, meyete ngoko. Kuri gana na motu gateri John Washira, madhai ni madha keda shia otuko, ni uo maiguire buna madhi ya kurora makora ni ekuiru atato awishi, ariyama nyitiru na goko meku yete, umwe wao ahota guidhara, no eri matugio bara ni muige na mashinuo. Itukoleto tuna ulu wako nyita ACL, Area magita no ndo wakoro makiyambori itura riri na nimakoreto magitunyamaria muno na nituafanikio kunyita eri na nimacino mothe abogu murona ndo aya meinge ucio ni mwaki uria andu acio maragia no ndo wakoro makivia niguo mwingi wa kirinyaga ukoretwo gikaya kuogereka gwa ciiko cia wici wa mahio na ngoko riu makihita kungethania na aria maratafania ciiko ici kejuge nituturite na mathina mana kiaya aya maracinirwa hathutha kwa ihinda rinene wici wa ng'ombe wici wa ngoko na wici wa mburi munini wa cibũ itũũra-inĩ rĩa mathigaine Jane wa wĩra ũrĩa wĩkinyirie hamwe na maabitha borithi nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao mĩĩrĩ ya ĩkũĩrwo aya nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya handũ-inĩ ha Kameme TV kuuma Kangai Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ